Kuuma utuku wa andu nene kilomita 15 kuuma itura ria Naivasha riria mutino uyu uhanikire. Riboti ciugite rori niyo iguikurukaga irorete mwena wa Naivasha, nayo ngari muthemba wa Nissan matatu sako ya kambuni ya 2NK ni kwambataga. Ngari ni kwambataga githi Nairobi na yaingira thini wa climbing line ya overtake na line iyo yuma yayo, nayo rori ikumite mwena wa rugongo na ya overtake personal. Ya overtake personal ciacemania gatagati climbing line. Na ciacemania gatagati Nissan no kuhurwo yahurwo nayo rori yahurwo na makiria to ndereba wa rori ni yakua. No ni hakige andu igana na aria mahonoka. Ndereba wa matatu ino ihaha thutha wakwa ucio ndanakua ucio sarama na conductor uria uma na rori ake ni ahota kuhonoka. Ona no ngai ikihurire no mwamenya muthenya wa Saturday uria gukoragwo na ngari nyingi. Munini wa OCPD wa Naivasha John Kwasa ni akirite uhoro uyu mukonde kuri ugite andu 5 nio makuire hau na ungi umwe akwaririe kwamukagirwo urigiti. Handu haha ni undu wa muikuruko uyu ukoragwo haha, ngari ciothe ni iteaga speed. Haha gutiri hindi hatakoragwo accident. Haha ni hakuite andu aingi muno na ni tukuria thirikari itwikirire bumps nigetha ihote ku reduce accidents ici. Andu no ngeka sensors ya andu aria makuite, ona thirikari ndigwiciria no ihote gutara andu aci na mahoerere seriously uria maroereire area ya Salga. Ora ingihoya thirikari itu ya Kenya itwikirire bumps kadha ono bump igire undu ngari ikiuma Naikuru na ngari ikiuma Nairobi ni kuhota gukinya haha na igakorwo ya tehe bumps, so ni guhota go slow down. Thutha wa mutino ucio ni kuma na muhotekano munene wa ngari barabara-ini ino. Mĩĩrĩ ya aria makuire itwarirwo mocarĩ ya thibitari ya Naivasha. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa ngari.